Gututhuka kwa homa gwati ya coronavirus goko bururi-ini ni guthiete na mbere na kwagagia Kenya ingi amwe ari family iria cikaraga ituura ria Mathare tauni ya Maragua kaunti ya Murang'a. Family ici ni cikitie Ikaya kuri thirikari ya kaunti ino kumahe uteithio wa irio hamwe turembeko twa maniuru na kanua muturire wa uihuritwo ni mathina kodorita. Turoria na gitio ona atongoria ari angiri mare a wendi mwega kana andu a wendi mwega aria marerutira guteithia athini kwanja gitirifu giki tugugumeirwo ni king'uki giki mwitikire tu kanyamu karia mwaruta gagakinya kuria murenda gathie tuingire nyumba themwe ri yasi ne tugukuingira ni ndu wa murimo uyu no mundu akuria ki ciana wina cio nyumba ni weyo riu tugakiuga atiriri thirikari tuteithiririe makiaraniria na ithuĩ ni matariirie kigiriko kiao kuona ingi me mathagira uboco wao kumana na guthambia mikawa na kwendia irabu-ini indi riu maikaraga mucii amu ni yahingirwo itemi-ini ria kung'ethanira na king'uki gia COVID-19 nduta ya guthambia mba na ni kwahingirwo na ni na ciana ithano na ni riu nyumba yakwa ni hinge na ni mwasimu ka atiriri kabato ya tunyamu toto ara otwe mutu ani mana nyeni di maguta di kiro ya kuria aho thirikari ya Murang'a yani tuteithire na tunyamu twegega gukira tutu tondu ithuĩ ni tukurwara mirimo mingi muno nginya gukira corona ici turerwo. Akuru nao ni mekorire haceke kuona andu ao aria maroraga iguru kumahe gia kuria ni magire gwa kwimathira aingi aria mathiaga Nairobi nao makihingiririo thutha wa watho wa kwaga kuuma na kuingira Nairobi kugathikwo. No rio kiri hoi tureo tuikare micii ri gutire gia kuria akone ni ciana ta cia kwari na tujuku twakwa ri mawira maria mararutaga ri ni mararugamirio riu ri me kuria ki ciana ikuria ki wajuku me kuria ki mau magithiaga na mbere makiria ma atumia ndigwa na andu aria mena mawathe igana rimwe kuma kaunti ya Narok ni maramukiririo uteithio wa indo cia mahuthiro kuma kuri gikundi kia wendi mwega kaunti-ini iyo. Tunashukuru sana sisi kama kikundi ya widows kwa sababu tumepokea kipato ambacho ametubariki nacho wakati huu mgumu kwanza wa corona. Kuringana na muikariri giti wa gikundi kiu Joshua Kaputani augite uteithio uyu ukite niguo guteithia aria matehotete na kurugama nao ihinda-ini riri iritu na kuria Kenya kwiumiria guteithia haria mangihota. Ona gukiria uguo Kenya ni mathiete na mbere na kuhinyiririo guikara micii-ini itemi-ini ria kuhotomia gutherema gwa COVID-19. Handu-ini ha Kameme TV getwo Nduta wa Nyuthe.